mokana maguru muteiguru agikua omiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba omagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Amen, amen, amen. Momĩrĩirie mũno nĩgetha marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ wega kũmĩrĩria tũrute andũ a Ngai, twĩtĩkie Ngai nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũnene na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno na kũmũtũrĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mwatinda wega na mwĩna thayũ wa Ngai na hinya wa Ngai na mwĩna wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩrĩa Ngai arekire hande na moko maya, kĩrĩa Ngai ekĩrire moko maya hinya ngĩhanda na ngĩtĩkia Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra rĩu nĩ gũkĩmenyerera, wĩra nĩ gũkĩrĩithia na wĩra nĩ gũtungata na wĩra nĩ kũhata gĩgathera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega.
Ngai nĩ acokete agatwĩhokera studio ya Theophilus TV online, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo na twĩ online page-inĩ yakwa ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube na page-inĩ yakwa ya Facebook na fan page yakwa ya mahoya na Bishop John Githiri na Facebook nĩ Bishop John Githiri. Na Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa inyuĩ mũingĩrĩte, nĩ tondũ wa inyuĩ mũraikaga mũkarike that page. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe ma-subscribe-ĩte na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndanamwĩra muona twakinyia andũ 1000 nĩ tũkũgayania maũndũ, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. So uguo mwe karibu sana andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, ngĩmwĩra twĩ hamwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, mũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngĩtĩkia Ngai nĩ amũmenyereire na nĩ amũteithia na thayũ na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũigue maũndũ marĩa matũkinyĩrĩire na marĩa matũkinyĩrĩire thimũ-inĩ ĩno yakwa, marĩa matũkinyĩrĩire megũtũkinyĩra kũrĩa wall-inĩ ya Facebook, wall-inĩ ya YouTube, na mabataro marĩa andũ merehete nĩ maũndũ maritũ mũno. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai witũ nĩwe ũheanĩte hinya. Ndũkanamake na ndũkanaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa rũgendo rũngĩritũha. Rũgendo rũritũhaga rũcokaga rũkahũtha, na o handũ hothe Isiraeli rĩoimagaraga gũkũ rĩgathiĩ rĩgakora maĩ marũrũ, na maĩ marũrũ nĩ kuga maũndũ marũrũ, na gĩthima kĩu gĩgĩtwo Mara. No rĩtiagire kwagĩra maĩ marũrũ ũmũthĩ, rũciũ magathakara, ningĩ magathiĩ magakinya werũ-inĩ ũngĩ, kũu magakora kwĩna mĩtĩ mĩega ya kũhurũka, kũndũ kwĩna ciĩruru, kũndũ gũthaka, ningĩ makoima hau ningĩ magathiĩ thĩna-inĩ ũngĩ. Ũguo andũ a Ngai mathiaga na gĩkĩro na gĩkĩro na gĩkĩro, na rũgendo rũrũ wonaga Isiraeli makĩnyita noguo makuhagĩrĩria Kanani. Na ithuĩ rũgendo rũrũ wonaga tũkĩnyita ũmũthĩ ũgakorwo wĩ mwega, rũciũ ũgakorwo wĩna mathĩna maya, rũciũ ũgakorwo na moritũ maya, noguo tũrakuhĩrĩria Jerusalemu kũrĩa baba witũ aikaraga. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega maũndũ-inĩ mothe, no tungata ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Hinya no nene waku we Ngai wa Isiraeli, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie me thĩinĩ mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie, na tondũ ndũhithĩte ndundu na ndũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ niĩ itaigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru nginya gũkĩra riũa. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya na nĩ gĩtĩ kĩinamagĩrĩrwo, tondũ nĩwe ũgĩikaragĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio meciria makwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndahoya gũtherio nginya rũrĩmĩ rũrũ nĩwe. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana we nĩwe wanyũmbire, ũguo ndĩ wĩra wa moko maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ũrĩa ũrekereirie mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũteithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa tũgomanĩte nao kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa tũkagomana nao mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Friday. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrekereirie moko-inĩ maya makwa. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa atungatĩri arĩa ũhete arĩa makoretwo me rungu rwakwa, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mangĩgarũrũka meciria. Ndahoya gũtherio meciria mao na ngoro ciao. Arĩa mangĩhũrwo na roho wa rũmena, arĩa mangĩhũrwo na roho wa ũtumumu, ndĩmatigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mangĩikĩrio mbara nĩ ndaimono, arĩa mangĩikĩrio roho mũũru nĩ Saitani wa kũmena na kũnyarara, Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndĩmatigithũkanĩtie na roho ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Me moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra na ũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe wanjarĩirie ũhoro wa ũrĩa nyoni ĩrutaga gĩtara-inĩ, na ngĩthomithia atungatĩri na andũ a kanitha wa Kawangware.
ngimera kiana kia nyoni kingiruta gitara-ini gitiona mundu wa gugicokia nigukua gikuaga na ngimera uria kwiruta gitara-ini giki amenyerere muno ndakae kurwo ni hinya kana orwo ni muoyo wa tene na tene ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ndiarutanaga uguo njui Ngai kigongona kiama mahinda-ini maya no gukorwo no ritu na maundu maritu ma COVID-19 na maundu maria maturigiceirie no ni ngatho Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni tugukiririria na ni ngukiririria guoko-ini gwaku ni ngukiririria urutani-ini waku ritwa riaku rirotugira na wari othe unengerete nginya aya mari YouTube-ini ona aya mari Facebook-ini ona o matikuma gitara-ini kirio mathiriirie makorwo mari tondu ni ciana Ngai kigongona kia matu-ini mwana wa nyoni Ngai kigongona kia matu-ini ngiuma gitara-ini ndonaga kindu gia kumuoya kimucokie ni kuroragwo ni muoyo wake ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ni thengio ni tondu wa maundu maria unguragiria maritu muno na methiinie muno ni thengio ni tondu Ngai kigongona kiama ni uhandaga wega no kareka ndugame wega ona wathe wakwa na wonje wakwa ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru wira uyu niwe wambiriirie na niwe ugutwarana naguo uyu ti wira ungioroteka ni mundu wina mwiri na thakame uyu ona andu mangenyita na moko ona kana moine maru ona saitani angeruta magongona atarutaga wira uyu ndungiharagana na ndungithira ni ugutura tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni wira ugutura ukugocithitie ona riria ndiho na riria ngakorwo itariho ni tondu we niwe wonanitio rio kuhandwo ni thengio ni tondu ndiahandire kigongona giki mwathani moko-ini ma mundu ndakihandire moko-ini maku na moko-ini maku ni maiyuritwo ni tha nakio aria mariukaga na kigongona njira na murango wa kigongona giki matengeretio ni marihumukaga ni wega ni tondu ni njokeririe uhoro ucio thiini wa itura ria Njatha-ini na ndera aria megukite matengeretio mahumite aria twatinda nao muthamaki wa thamaki ati ni ihoya riakwa mundu ringiraga na murango uyu Ngai kigongona kiama atuiriirwo gukua gikuo gigathata atuiriirwo kuragwo gugathira atuiriirwo gukua Ngai kigongona kiama ugathengia gikuo atuiriirwo ndu wothe atuiriirwo muthamaki wa thamaki undu uria atuiriirwo ugathaha na ugathata muno ni ndagutia we Ngai wa iguru kigongona giaku ni githeru na ni kiega mahinda-ini mothe we kigongona kia matu-ini niwe mwene igongona iria ihaririirio mahinda mama marigiririo guku muhuro wa riua ni ngugutia ni tondu wa thiri cia tungata ni ngugutia ni tondu wa thiri cia kiugo giaku ni ngugutia ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini we ni wikite maundu manene ma kugegania ndatheria wira na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ri othe tuli nao thiini wa studio no ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo ino niyo studio itu studio ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na hinya waku ndi guoko-ini gwaku ndongoria na undeithie na umenyerere ndanengera na andu me YouTube-ini moko-ini maku aria mari bururi wa nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya me guoko-ini gwaku ni tondu wa wihokeku waku ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria matengeretio makaingira kigongona-ini giki gia Theophilus TV online ni ukumahumura ni tondu ni uri hinya aria matuiriirwo gikuo ni mirimu iria marwarite ni ukumahenia ni ukumahonia na gikuo kihunduke aria Ngai kigongona kiama matuiriirwo kuninwo ni getha mome matikuma ni tondu ni uri hinya ni ndagutia we Ngai wa iguru ni thengio ni kunjihokera andu eri kana atatu aria Ngai kigongona kiama wihokeire gukorwo me kigongona-ini giki ndagika-ini ino na ithaa riri ni ndakwambararia muno Ngai witu we muthamaki wa thamaki kuma muthenya wa Jumatatu nginya gatano kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 ni tukoretwo nawe na ni ugutwarana na ithui ona kuma Saturday ni roka muthenya wa Juma kuma thaa 10 nginya thinacara ithaa ria mathaa meri ni wega ni tondu wa program iri rarekereirie kigongona-ini giki ya uira wa ma reke hinya waku wonekane program-ini ino ndamihanda kigongona-ini giki na itikirike giti-ini giaku gio thingu na gio theru Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku reke program ino tombaniririe nawe reke utungata tombaniririe nawe no twarane hamwe na ithui ni tondu ni uri hinya ndi guoko-ini gwaku Ngai huthira ta kindu giaku kia wira na andu aria meguka moko-ini makwa mwathani reke uira wa ma wonekane reke uira wa ma wonekane reke hinya waku wonekane reke utorania waku wonekane
monekane na riu ni hakinyete hindi ona maga gwitikia ngametekiria ndaria kiugo Ngai ugakiuma thutha ni tondu wa hinya no nene waku gutiramakania aria mangauranagia na aria matihangagia wira waku uria mabangite no we tondu wi Ngai muiguana maroho mothe ma diviners maria mothe mari county ciothe cia Kenya aria mangikorwo mari itura-ini ria Kiambu aria mangikorwo mari county-ini cia Laikipia aria mangikorwo mari county-ini ya Uasin Gishu aria mangikorwo mari county-ini itiganite ndaharagania wira wothe wa diviners thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndaharagania wira wa Saitani ndaharagania wira wothe wa daimono ndaharagania magongona mothe maria manarutirwo andu ayaku ona maria mangirutirwo wira waku hinya waku Ngai ni mwagiriru na hinya waku ni muingi muthamaki wa thamaki ndaria ta muthinjiri ndi kigongona-ini ni tondu ihinda riri ni nie wihokeire uthinjiri thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus Church ona thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV online ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha reke ndute wira waku uria ukwenda ngocithie ritwa riaku reke Ngai gutikanoke mundu mumocu nduike wa kumuthinikania reke gutikanoke mundu wina hinya nduike wa kumutugiria reke gutikanoke mundu wiremetwo nduike wa kumutiganiria ari othe mariukagira moko-ini makwa Ngai heaga hinya na roho wa ugi ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we Ngai uyu irwo ni tha ni wega ni tondu wa andu aria mari itura ria Mombasa aria mekuhurite thimu na tukaria nao ni wega Ngai ni tondu wa mibango iria igeire ho na mikinyaniru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we niwe waramagia wira waku we niwe utumaga wira waku utugire we niwe Ngai kigongona kia matu-ini ngutia na ngukumia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakunenehia muno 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 ni tondu wi giti-ini gia uthingu ni ndakwinyihiria muno mwathani county ya Mombasa i moko-ini maku na tondu Ngai ni uri tha hingura andu aku maitho aria twaritie nao hingura andu aku meciria aria twaritie nao aria mari county-ini ya Mombasa na tondu ni manjaririo na nitwaraniirie mwathani ndamaiga moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini ndamaiga moko-ini maku wi hotanaga mahotanire no hotanire county ino na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki wigocithie na wionanie wigocithie na wike maundu manene ni ndiretikia kuri wira ukuruta thiini wa bururi-ini wa Kenya ukihuthira ta kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ni wega ni tondu wa guikara utugi-ini wa Ngai na guikara njira-ini cia Ngai na guikara mumenyereire mathani ma Ngai mwe karibu sana aria mari thiini wa mwena wa YouTube na aria mari thiini wa mwena wa Facebook Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na muikare kiugo-ini kia Ngai na muikare wega-ini no nene-ini wa Ngai Ngai witu ni mwihokeku ni tugucenjia hanini ni tondu wa message ni turi na namba iri ukihuthira ya message ya Theophilus TV ukumi save Theophilus TV ni 07 ya WhatsApp ni ya WhatsApp sorry ya WhatsApp only ni 0799 211 211 0799 211 211 na no ukorwo ukimihuthira no tuti connected no horo wa video na ki no by rucio maundu macio mothe ni ndiretikia ni megukorwo magiriire na namba ino witikira kumihuthira na WhatsApp ni tondu WhatsApp icio ni ndihota gucithoma ciothe tondu thimu yakwa ringi ni irathii karugama ni tondu wa message kuingiha no ci computer-ini kana ci laptop-ini ni ndiramenya Ngai witu ni ekuhotithia na ni tuguthii na mbere na tuguturana hamwe nawe uguo namba iri uri huthagira kuhura video call ya WhatsApp Ngai witu aguteithie na gwike wega na ndukahure umuthi no wandikire message na ni kuingira na ni tukuona ni 0799 211 211 ni namba huthu muno na gutiri mundu utangimenyita ni kifugo mugwanja kenda kenda 211 Ngai amurathime muno na mwike wega na muikare wega-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai iyo niyo ungihuthira na Theophilus nayo niyo ri mundu wothe arihotaga ku access mundu wothe thiini wa WhatsApp
wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, kĩũria gĩothe ũrĩtie to tarĩu haha nyandĩkĩirwo message ndaihu na rĩngĩ thimũ nayo ĩgathiĩ ĩgagĩka atĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku, raini ĩyo nĩ ĩgũkuo nĩ computer na maũndũ mothe nĩ ndĩretĩkia nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Kuma mũthenya wa rũciũ nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgakorwo ũkĩhũra thimũ na wĩthagathage, na ũkahũra na kĩndũ gĩtagwo WhatsApp video call, no hũre na namba ĩno ya 0799 211 211 0799 211 211. Ũmĩsave no ũmĩsave Theophilus TV WhatsApp, na nĩ ya ciũria nĩ ya gũtungata Ngai. Ngai amũrathime mũno, na namba ĩno ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Saitani tondũ nĩ mũkĩĩgu ndakae kũrũa na namba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani arũaga nginya na irigũ ikũrũ, irigũ ibuthu. Ngai witũ no mwĩhokeku, ona irigũ rĩthĩ no arũaga narĩo, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩndatinda wega na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtanamba kũingĩra ũndũ-inĩ o wothe, he mwarĩ wa ithe witũ ũrĩrĩte mũno maithori, na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia ihinda rĩake rĩa kuohorwo nĩ ũmũthĩ, nĩ tondũ maũndũ marĩa nyandĩkĩire haha thimũ-inĩ ĩno yakwa nĩ maũndũ maritũ mũno, na nĩ ngũthoma hanini. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngũthoma ngĩrogaga kũmwe. Ndutaga wĩra thikũ ithatũ, na tondũ kambuni itirandĩkana nĩ ũndũ wa COVID, no ndĩrehoka Mwathani atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ ũndũ wa hinya wake. Gũkũ nĩ kũritũ mũno, he mũndũ ũtarĩ na maratathi akĩrutĩra wĩra rungu rwa metha, no Ngai no mwĩhokeku. Nyũmba ĩrĩa ndĩraikara nĩ ta kwĩna nyamũ ya thĩ, na thĩna ũrĩa ũngĩ ndĩrakũhete na kũgũrũ gwakwa, ũyũ nĩ ũngĩ rĩu nĩ arahete ũhoro wa kũgũrũ gũkũ kwa ũmũthũ kĩero-inĩ gũcinwo tarĩ mwaki ũranjina na mũnyiginyigi, kũigua he kĩndũ ndĩrakunya na thĩinĩ, na gĩkondoro gĩa gĩtanda ngaiguaga ta kwĩna movement thĩinĩ wa gĩkondoro. Ngoretwo ngĩigua ũndũ ta ũcio, ngiumania na kũmĩte, ngĩtarũra na ngĩgũra matiresi ĩngĩ nĩ ũndũ nĩ ĩranditũhĩra, tondũ ndiramenyaga gĩtũmi kĩa mũtumia tũracĩa nyũmba nake oka kuma wĩra-inĩ akora hatĩte mũgeka oka agaita oatmeal na nĩ mũhonoki. Ũhoro ũyũ ũkanganja njĩra ĩrĩa ndĩrageria kũhũra thimũ tũhoe. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndakĩmwĩra tiga kũmaka na tiga kũigua ina thĩna. Amen Bishop, ndĩna thĩna mũingĩ mũno, kaba kwaga mbeca no ndũgakorwo ũgĩthumbũrwo nĩ maroho makwa ngoma, tondũ ona ndirahota kũhoya na ngaigua ndĩndũrae kĩroho. Na ndathiĩ kwa mũirĩtu wakwa wĩ gũkũ nĩ ta ndĩrathama na maũndũ maya, ningĩ ndĩracoka gwakwa matikae kũnyitwo nĩ maũndũ maya mangorete. Nĩ wega tũiguĩrĩre mũtumia ũyũ tha, na tũkũmwĩta Wangari wa Kĩmani, Mary Wangari Kĩmani, na Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre. Nĩ mũndũ muohe, na mũndũ muohe ndangĩhota kũhoya, na kaingĩ maroho maya nĩ marathumbũra andũ, na ndũkahenio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu no anyarirĩkire, no nĩ Saitani wathiĩte kũmũhoera rũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, tondũ andũ aingĩ nĩ mahoirwo rũtha mathũngũthio, no niĩ ngũtua kamũrata ũrĩa mwega wa gũkũhe kiugo kĩrĩa gĩ kĩama na gũkuohora maroho-inĩ maya. Andũ arĩa marogoyaga, mũndũ ũrĩa warogoyaga thĩinĩ wa Mariko, ibuku rĩa Mariko, atwarĩirwo Jesu Kristo tondũ andũ acio nĩ mamwendete, no Jesu ndegũmĩrire, no ciaraikirie matũ na akĩrora igũrũ akiuga Efatha, na icio nĩ thiomi cia matu-inĩ, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa thiomi cia matu-inĩ na ithiomagwo nĩa, tondũ thiomi cia andũ ona cia araika itirĩ wendo, ũguo ndũkamakio nĩ thiomi cia andũ ona cia araika. Akiuga Efatha, naguo ũguo nĩ ta kuga hingũka, na mũndũ ũcio akĩhingũka, rũrĩmĩ rwake rũkĩregera. Mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana
magithie kuhoya ithaa ria kuhoya ria kinya makinya haria thunagogi-ini makorire kionje gikihoya thendi kionje gitietigirire gikimoria kiria kio niguo kiugo kia Ngai kiugaga nowe Petro na Johana magikorera kionje kiu maitho tondu ni maiganitie witikio toria Paulo aturaga ekaga gukurira mundu maitho uguo daimono ni cietigirite mundu muhonoki urakura maitho na ikio wonaga andu a Devils matikikũrora direct makuroraga uguo na ungikenda kumenya mundu no Devils wi muhoi Ngai uhoro waku wi mwega mucie kuhana atia ndangitikira gukurora direct haha uguo ni undu wa roho wa hinga na ni undu wa roho ni science nyingi na ni turithoma uhoro wa science icio riria Ngai egutwitikiria na riria makurire kionje kiu maitho magikira ithui thahabu na fedha tutire no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukira witware hari thiri imwe ngite nayo ya kionje kiu kero giukire gitware gitiambira gucoka na mucii guthie gwitira andu aria makirehage hau rucini nigetha kihoe thendi kiambire kuingira kigongona-ini kia Ngai na gikiingira kigongona-ini kia Ngai na andu a kanitha makigia na uira na andu a itura riu makigia na uira ona tungatiri makigia na uira ati kwina Ngai uhonanagia ithui tungihonio muthi uyu ni guthiuruka Kenya yothe tuthie tukionithanagia atungatiri tukiugaga ni ndirahoirio uyu arahona Ngai ndeithia na udute kioho-ini kiu thiini wa ritwa ria Jesu tondu ciama ciaku ni nyingi irio kurekereria moko-ini maya na nikio namwirire mundu ugwitwo Samson oraga andu 3,000 na ruthia aruigire thi aruiga thi ndatindiria githiruka naruo akionagia ni ruthia ruria ndiroragire andu naruo aruigire thi o moko macio Ngai akimekira hinya akiohithania mithige akimeitiriria maguta akimegwatia mwaki kiingira ngano-ini ya Filisti Ngai witu ni mwihokeku muno uguo ciama kwa Ngai itithiraga na ciama itiguthira moko-ini maitu rekei tuingire ihoya-ini andu a Ngai tunyitirire ngoro ya mutumia uyu na twitikire kumuririkana na mahoya nduiga tukumwita Mary Wangari Kimani tumuhoere na twire Ngai tu amuririkane ndetikire kumuhora tondu ni athinikite muno uyu ndamuringithania na ungi wiho ndiramwirire womite mwena uyu na Ngai witu ni mwihokeku tondu na irangiaria marari na iritu ake na maranjira riu ni tukuhaririria ona tugoka Kenya no tuguka kigongona-ini gia Theophilus Church na nigetha turahe wega wa Ngai tondu mami cucu witu oigite mami witu agakuia kionje ukarora ugakora uguo kiari kirumi uguo wari thina wa guikirio oigite mami witu agakuia kionje oigite mami witu agakua tari mugima agakua ati ari murenge maguru no riu mana makande kuona kuguru kuria gwerekeirie kurengwo ni tondu wa mugambo wa muciari kuguru kuu gutikurengwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai uyu ni ahunduraga na ndukana makio nginya ni kirumi kia mami wanyu kana kia baba wanyu gitari kiene na gita confirmetwo matu-ini gutire kundu kingi gutwara Ngai ni atumaga niguo mandiko moigaga kirumi kia muciari gitari kiene na gitari kiguni gikomboka uguo ta mungu uria umburagwo na nie ndirugamaga na maundu ma unduire ndugamaga na kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka uguo no ngikorwo mami wanyu ni arakurumana ni umwikagira maundu mothe na ni aguthuira na ndarakwenda ni uramwika maundu mothe ta muciari na ni uramutia ni urahingia riathani riaga ndikane ria gatano kana ria gatando tutia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingi ni ukunjira hau oro-ini unjire ni riathani ria kaigana ni ureka maundu macio mothe ona akuruma ni tondu wa gukunyarana ni tondu wa gukumena kirumi kiu gita confirmetwo ni Ngai gitinje kunyita na Ngai ni atumaga kihane kiumbuke ta mungu uria umburagwo niguo kiugo kia Ngai kiugaga na Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu nigwenda tuingire ihoya-ini tutanaingira mwena-ini wa ndumiriri nigetha turirikane mwari wa ithe witu uyu twire Ngai amwike maundu mega tukiingira mahoya-ini nigwenda tucokerie rwimbo ruria rumaho ruria tuingira naruo Mr. Jenga nigetha Ngai witu andu amethagathage na ujokerie uri-ini ya Facebook na face na kiria nigetha andu amethagathage na mebange kuingira ihoya-ini na riu umuthe turarugama na mutumia uretwo Mary Wangari Kimani na nginya wira-ini ni andaririe maundu maingi muno methithi maundu maingi muno meruo rekei tumuohore tondu twina hinya nie hamwe nawe mahoya-ini ma hwaini. God bless you. Sorry.
mwambo atumwa ikumi na eri hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea oirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridhara mayo aurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba kigongona kia matu-ini we uturaga we mwihokeku na we muthingu we gutari mundu ungiigananio nake guku muhuro wa riua we wi wiki wombire thi no na thiku na mathaa na warikia wira waku ukihuruka muthenya wa mugwanja
ukiona thino ndingiikara iki ukiona umiumbire mundurume eirigithathi riaku ukiumba mundu Ngai kigongona kia matu-ini no kimurehe guku muhuro wa riua ukiumba mundu no kimwihokera indo iria iri thi Ngai kigongona kia matu-ini ukimwihokera nyamu cia githaka na gicitua maritwa ukimwihokera matunda ma mithemba yothe ni tondu ni wamwendete na no umwendete ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki nindakwenyihiria muno ndagika-ini ino na ithaa riri nindakwambararia muno we uiguagira andu aku tha tondu mundu ahitia ihitia ria mbere mena muka ndwaiguire thina kumaruturura mugunda ndwaiguire thina kumoria kamekete atia no matiageire na ihinda ria kumbura magire na ihinda ria kuorotana mundu na uria ungi ni thengio ni tondu ni wahete Adamu madaraka na mamlaka mathi no agiathikira muka Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku ni ngugutia na ngagukumia ni ngukwenyihiria muno hwaini wa muthenya wa umuthi utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini ni tondu ni ndinondu ngwenda Ngai kigongona kia magukuririkania ati we ndwatiganeirie mundu ona wa muruta mugunda-ini waciarire muruguo wa mumwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno nigetha oke acokie andu thiini wa mugunda uyu waturutururire ngagutia muno na ngakwenyihiria muno muthamaki wa thamaki no kimutigithukania na magongona ma mburi na ma ng'ombe ukimwihokera thakame yake we mwenyewe akimeita thi igitukana na tiri ugithahuka ningugutia we Ngai wa Isiraeli ningugutia we Ngai uyuirwo ni tha tondu nindi na wira wa moko maku ndirenda kurehe giti-ini gia thamaki nindi na wira wa moko maku ndirenda kugwetera kigongona-ini giki unengereirie Ngai wakwa mwathani wakwa ni njui ndaimono itire thoni na itire rukobe no Saitani thikiriria ni tondu ni uri matuna ni uiguaga giki kigongona ki moko-ini ma Ngai mutura muoyo nie ndi moko-ini ma Ngai mutura muoyo Ngai utacenjagia no tagarurukaga na kiria nguohorera kigongona-ini giki ndagika-ini ino na ithaa riri Saitani nigikuohorwo nginya matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai uyu utacenjagia na Ngai uyu utagarurukaga korwo Ngai uyu ndatuiguaga nitungimakaga no ni thengio ni tondu ni utuiguaga no ugatuthikiriria nindagutia we Ngai wa Isiraeli nindanyiha ta ndungata na ngombo ya wira waku ngimkwira ni thengio ni tondu wa guthura na kunyamura nindanyiha muno utungata-ini uyu Ngai ndawambararia na kuri we muthamaki wa thamaki giki ni githima gikunyuirirwo ni andu aingi thi ino yothe Ngai kigongona kia mana nduri na muthutukanio wa iruka gutekumakania ruga iria ndirahuthira ati ndiraiguika thi yothe no ni njui wewe Ngai na niwe mwene ruga na niwe mwene miario yothe riria kundu makuri arafu ukurekereria kiarafu rurimi-ini rwakwa na ninguhunjia nakio na nimekuigua riria kundu mafrance nguhunjia na kifaranja ni tondu ndire thina nawe muthamaki wa thamaki na ni njui we niwe wari na Paulo niwe wari na ndungata yaku Paulo athie Roma aragia kiroma na Ngai nducenjetie athie kwa Yahudi aragia kiyahudi o nginya Ayahudi makaiuga githe mundu tutironire kiaria kiroma tari mundu wa muthemba uriku uyu ni tondu andu aku ni kiriga ona ni reke nduike kiriga kuri thi ino tondu ni njui ni ukunduma thi ino mwathani na ni nguhunjia kiugo giaku uria ukwenda no Ngai wa matu-ini ruga ciothe ni ciaku na niwe uciheanaga andu aingi manetigira kuhunjia ni tondu matiui Gikuyu kana Githungu matiui Githweri kana Kifaranja no ruga ni ciaku muthamaki wa thamaki ni huriirwo thimu ni andu me Mombasa manjira metigagira ni tondu wa language
Jehova mamenyithie nĩ ciaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ihoya rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩrenda kũnengerana mwarĩguo Mary Wangari wa Kĩmani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ program ĩtagwo mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩ niĩ ndamũnengerana harĩwe mũthamaki wa thamaki niĩ John Gĩthirĩ mũndũ ũtangĩtĩkana mũndũ ũtarĩ kĩene no ndoka ndĩmũnyitĩte na moko makwa o ta ũrĩa andũ manyitaga andũ makambũra mabati makaharũrũkia kĩbarĩ harĩa ũrĩ nĩ kũrehe ndarehe Mary Wangari wa Kĩmani nduĩte nĩ mabati ndatuanga nduĩte kĩbarĩ-inĩ ngamũrehe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ngetĩkia nĩ ũgwĩka ũndũ nĩ tondũ wa wendo na tondũ nĩ warũthĩrĩirie ngoro cia andũ acio makuĩte mũndũ na kĩbarĩ wamwĩrire oya kĩbarĩ gĩaku ĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware tondũ nĩ waringirwo nĩ tha cia wendo ũrĩa andũ acio marĩ naguo ũmũthĩ ũyũ tũtingĩkua cionje citũ tũcitware makanitha-inĩ tũtingĩkua arwaru aitũ tũmatware nyũmba-inĩ cia ihoero nĩ tondũ aingĩ nĩ mehũnagia na mĩrimũ ĩno Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndanengerana Mary Wangari moko-inĩ maku ngĩtĩkia nĩwe ũmũĩ ngĩmũtigithũkania na roho wa depression nĩ tondũ wa maroho marĩa ahũrĩtwo namo nĩ tondũ wa roho ũrĩa wĩ gwake nyũmba ĩno githĩ ti gũkombora Mwathani agĩkora kwĩna maũndũ mageni na rĩu makĩmuoha na makĩmũikaria thĩ makĩmũikĩria roho wa wonja magũrũ-inĩ make ndamũrehe kũringana na ũrĩa ndarĩirie moko makwa nĩ matheru na nĩwe nyitĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngera igũrũ rĩrĩ ririkana Mary Wangari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mamũririkane na mamũhotanĩre Jesũ mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndarĩria ndaimono iria iramũgia ndaingĩra mũciĩ kwa Mary Wangari wa Kĩmani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA thĩinĩ wa nyũmba yake ngĩinainia mĩthingi yothe ya ndaimono ngĩinainia mahinya mothe ma nduma ngĩharagania wĩra wothe wa Saitani ngĩmomora mwako wothe wakĩtwo nyũmba-inĩ ĩno ngĩohora mwarĩguo ndamũruta mwaki-inĩ ũyũ wa nduma ndamũruta ndogo-inĩ ĩno ya Saitani na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũyũ waharĩrĩirio me no ndekũma nĩ egũtũũra muoyo ũyũ waharĩrĩirie akue no ndegũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mũtumia ũyũ aragerera thĩinĩ wa ruo nĩruo rwatũma nguhĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthingu gĩtĩ gĩa ũtheru na gĩa ũthamaki ngĩmũthaithanĩrĩra moko-inĩ maku na ngĩtĩkia nĩ ũkũmũhotanĩra ĩkĩra hinya moko-inĩ makwa ĩkĩra hinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa nĩgetha kĩrĩa nguohora wohore kĩrĩa nguoha wohe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndohora Mary Wangari ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamuohora na ndamũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono na magongona mothe ma Saitani ndamũrinda thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ĩmũthambie na ĩmũtherie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ruo rwa mũtumia ũyũ nĩ ũraruona na nĩ ũrũĩ atĩ ndakomete mĩeri ta ĩtandatũ nĩ kũmaka na kũhahũrwo ndakomete mahinda maingĩ ndarĩte mahinda maingĩ ena thĩna ũyũ nĩ ta ũrĩa wonirwo nĩ andũ acio mambaurire mabati makĩharũrũkia mũndũ na kĩbarĩ kũrĩa warutanaga nĩ nyonete thĩna ũyũ Jehova nĩ nyonete ruo rũrũ atũrĩte andũmĩire message ici ona nĩ ndanaga gũci understand ana ũrathimwo ngaremwo nĩ gũthikĩrĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa no nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũharĩrĩirie ũtungata ũyũ nĩ ndĩmũthikĩrĩirie nĩ thomire message ciothe na ndona arario ũndũ ũmwe Ngai we mũrĩithi wa rĩithi honokeria mũtumia ũyũ nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye atĩ we wĩ Ngai itũũra rĩrĩa bũrũri-inĩ ũrĩa wa USA ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩkinyanĩra magongona marutĩirwo kũu mohoi wa mĩhianano ma roho wa wara
maroho wa uge, maroho wa nyoka, nimo ndamomora na ndaharagania. Halolokia hinya na unene waku. Ndaneana gĩtanda kĩrĩa mũtumia ũyũ akomagĩra. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaingĩra bafu yake kũrĩa ethambagĩra. Ndatheria bafu ĩno na thakame ya Jesu Kristo. Ndatheria maĩ marĩa ahũthagĩra, thabuni ũrĩa ahũthagĩra, ciothe ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndatangatha mbara ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndoiga ũyũ nĩ muohore, na ndoiga ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku. Ndatheria nguo cia mũtumia ũyũ, tondũ aranjĩrire ingĩ nĩageragia gũcite. Ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩakinyagĩrĩrwo nĩ kũhurunja indo nyũmba. Roho wa ũgũrũki, roho wa ũgũrũki thikĩrĩria. Nĩwe ndatha ndagĩka-inĩ ĩno. Ucoke kusimu, ucoke kusimu, na ucoke kũrĩa umĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ Mwathani. Ndaria hinya na ũnene waku Ngai igũrũ rĩa mũtumia ũyũ mũthamaki wa thamaki. Muohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩra waku ndũcindanagwo naguo. Wĩra waku ti wa macindano. Wĩra waku nĩ wa kwĩnyihia. Arutwo aku magĩire na macindano, magĩkũria mũnene nĩ ũrĩkũ, nawe ũkĩmera menyihie mathĩke, matungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo, hakĩaga ũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa Samueli ũrĩa aciarirwo nĩ Hana, oigire hatirĩ ũnene, agĩtwo Ikabũndu. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, hatirĩ ũnene ũtungata-inĩ ũyũ. Mũnene nĩwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai, nĩ tondũ wa mĩrĩ wa Ngarĩ. Nĩ ndamũneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia nĩ wamuohora. Ndagathũrania mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndagathũrania macegera mothe ma Saitani, ndagathũrania mĩhĩndo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohete mũtumia ũyũ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩguĩ ĩrĩa ĩngĩikio na kũrĩ niĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ tondũ wakwa, wa kũharagania wĩra ũyũ, niĩ ndikuonekana, na niĩ ndiethira, na nĩ nguohora kĩrĩa Saitani ohete. Thĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ndaneana mĩrĩ wa Ngarĩ kĩmani moko-inĩ maku. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ thengio mũthamaki, nĩ tondũ nĩ wamuohora. Nĩ thengio hinya wa Ngai, nĩ tondũ nĩ waharũrũka nyũmba-inĩ yake. Nĩ thengio Roho wa Ngai Mũtheru, nĩ tondũ nĩ ũkũmũiyũrĩra thĩinĩ wake ũmũrute na ũmũthomithie maũndũ marĩa abatiĩ nĩ gwĩka, nĩ tondũ nĩwe mũrutani witũ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio we ũthamakaga thĩ ĩno, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthamakĩra mĩrĩ wa Ngarĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ wa gonfamĩra, nĩ ũgwĩka ũndũ, nĩ ũgwĩka ũndũ, na rĩu wĩka ũndũ. Andũ aya mamenye na mamenye na makũrane Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ, Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ, Ngai ũyũ atari atĩa, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩambarĩria andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ, na arĩa marĩ Facebook-inĩ, na arĩa tũrĩ na wabici ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũthamaki wa thamaki, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndeganĩte namo. All the retaliation spirit ciothe nĩ ndacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocirie na wĩonanie na hinya wa Ngai wonekane. Tũigamĩre nĩ muohore, tũigamĩre wa Ngarĩ wa kĩmani nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangĩra, na araika akũmũikaragia na gũtwaranaga hamwe nake. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ikuũ ciothe iraharĩrĩirio. No ũyũ tũiga ndekũma na ndegũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndohora meciria make, nĩ ndohora mwĩrĩ ũyũ, ũkĩra wĩtware mĩrĩ wa Ngarĩ wa kĩmani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amka na utembee na Yesu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Tuge amen, amen.
Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Na utheri munene na mugambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitirĩra ngoro ĩno ya mwarĩ wa ithe witũ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na ngetĩkia onake harĩa arĩ nĩ muohore. Nĩ andũ arĩa mathaithaga mũndũ ndirikana tu ndagũthaitha hana Ngai witũ akuohore na gwĩke wega mĩrĩ wa Ngarĩ wa Kimani, na ndiretĩkia Ngai nĩ amuohorete na nĩ egwĩka wega, na ithuothe tuge amen. Na beo ndaheana ti ya grupu ya WhatsApp, asa nĩ ũrĩhũraga nayo thimũ na WhatsApp, nĩ ya kũhũra thimũ na kwandĩka message thĩinĩ wa Theophilus TV. Ũguo ti WhatsApp group twathondeka tondũ twĩna cio thimũ-inĩ, na nĩ muonaga ngĩmũtũmĩra ka audio kana rĩngĩ o kiugo kĩrĩa Ngai ekĩra thĩinĩ wakwa. Ĩno nĩ namba official, ĩno nĩ namba official ya Theophilus TV. Ũkahũra thimũ nayo either mwena-inĩ wa WhatsApp nĩgetha tũgakuona ũkĩhũra thimũ na tũkaranĩria nawe, na nĩ gũkorwo very clear. So ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na kwambĩrĩria rũciũ no ngĩenda gũtest
kana nä ĩraingĩra andĩka ka message kanini WhatsApp-inĩ uge Ngai akũrathime Bishop, Ngai arathime Theophilus TV, o ũguo tutandĩka ka message na arua harĩ namba ĩno 0799 211 211 nĩ namba ya kũhũra video call, na message iria ciothe ũrĩtũmaga na WhatsApp cirioyagwo nĩ computer tũgatransfer laptop-inĩ nĩgetha ngahota gũcithiĩ through thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩ kũrĩa ndĩ ona kana nĩ kanitha-inĩ ndĩ ona kana nĩkũ, ũguo no kandĩka namba ciaku cia thimũ iria ingĩkũnyitũkia nacio, tondũ ngũkũhũrĩra thimũ direct. Nĩ hũragĩra andũ na andũ arĩa twaragia nao nĩ moĩ ũguo, nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ direct na ndimakaga mũndũ nĩ bũrũri ũrĩkũ arĩ, ndirĩ thimũ itahũraga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na ndahũra thimũ woya ndakwĩra ndakũhe ndagĩka 15 kana ndagĩka 20, ĩtĩkĩra tu ndagĩka icio ũgacihũthĩra, tondũ harĩ andũ angĩ nao makĩrĩ raini-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngũhopu nĩ mwanyita. Ĩno nĩ namba official ĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩhũthĩra, na no tũkũhũthĩra wĩra-inĩ ũyũ wothe na nginya harĩa Ngai ekũũkinyia, na nĩ 0799 211 211 nĩ ũkahũra video call na WhatsApp, na nĩ tũgũ connect ũndũ tũrĩkuonaga haha nawe ũgatuona na tũgacoka tũkaranĩria na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ ya kũhũra na video call, to namba icio ingĩ ciakwa nĩ 0722 470 544 na 0720 44 34 64. ciĩna groups iria tũbanganĩte nacio na andũ arĩa tũraria nao a group, na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno na makanjĩra maũndũ maingĩ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngũhopu nĩ manyita njenga na mambĩrĩria kwandĩka tũ message ũnjĩre nĩgetha tũkĩmenye. Nĩ marandĩka? Ngai arokĩgocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwanyita ũhoro wa namba ĩno, nĩ ũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra WhatsApp mũno nĩ mũĩ ũhoro wa video call, nĩwe rĩhũthagĩrwo na video call na nĩyo tũrĩhũthagĩra na message. Nĩ 0799 211 211. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngwenda tũcokio message-inĩ na arua, tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube Mr. Jenga nĩgetha tũthome message nyinyi iria Ngai egũtũhotithia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ciambĩrĩirie ha Flesia Dara ũkoiga haleluya. Naomi Musone ndakuona. Esther Masaria, the fifth commandment ya thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ. Ĩni nĩ ũrĩa ngũmũrĩtie. Ngai witũ akũrathima mũno Esther Masaria nĩ tondũ wa gũcokia. Baba Teddy, karibu usiku wa leo. Amen. Ngai akũrathima mũno Baba Teddy. Simon Wasira, yes, in Jesus name. Melelobi, yes Lord. Salome Gitaka, in Jesus mighty name. Peris Maina nĩ ndakuona. Amen. Ngai akũrathima mũno. God's gracious gift, praise God. Amen. Ngai akũrathima mũno. Nitwaruga twiha Mary Jerry Kamanga, in the name of Jesus. Ngai akũrathima mũno Mary Jerry Kamanga na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Naomi Muso, in the mighty name of God. Amen. Mũndia wa Geci nĩ ndakuona. Mĩrĩ wa Rũĩ nĩ ndakuona. Mĩrĩ Robi nĩ ndakuona. Mũndia wa Geci, Mĩrĩ wa Rũĩ. Margaret wa Ngarĩ nĩ ndakuona. Jehova cover Mary wa Ngarĩ with the blood. We cover Mary wa Ngarĩ with the blood of Jesus Christ. In Jesus mighty name we surrender all the evil spirit in Jesus mighty name. Amen. Ngai akũrathime mũno Margaret wa Ngarĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnyitaga marĩtwa ma andũ aya tũkarũgama na biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magdalene wa Ngũi, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ gũkĩohora wa Ngarĩ. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno. Onawe God's gracious nĩ ndakuona na ndakuona mũkiuga mũtumia ũcio nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mary Robi nĩ ndakuona ũkĩohorithia Mary wa Ngarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na andũ nĩ marĩhũraga thimũ tũkamona tũkĩmahoera live nĩgetha nĩkĩo tũrageria gũconnect maũndũ maya nĩgetha ũndũ ũcio ũkawona, tondũ ũndũ ũrona na andũ aingĩ haha mahana toma na nĩ wega gwĩtĩkagio na ũtonete. Ngai witũ no mwĩhokeku. Baba Ted nĩ ndakuona. Simon Wachira nĩ ndakuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndia wa Geci, Ngai ĩka o ũrĩa we wiki ũngĩka na na maitia maitia kĩndinanyita nĩ wa Mĩrĩ wa Ngarĩ na wa arĩa angĩ mohetwo marũithĩtio nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Wa Ngarĩ wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Favor she blessed ũkoiga in Jesus name she is free. Amen. Ngai akũrathime mũno. Favor she blessed. Mary Robi, Lane Jesus, in
Mary Wangari Kimani House. Amen. Ngai akurathime na gwike wega tuingirite kuu nikuo tuma USA ithuothe na na witikio tuma USA na tukunyititwo geni ni mutumia gwitwo Mary Wangari na ni twatiga twathambia nyumba iyo na twamitheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mary Lobby ukoiga lane Jesus in Mary Wangari Kimani House. Amen. Phyto Talents East Africa. Amen. Amen. Blessed Grace Simon Washila. Amen. Mary I'll cook in Jesus mighty name. Ngai witu ni mwihokeku ni muhonoku ni tuhoete nake na kahonoka na koibura koiga Jesu ni mwathani na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na muigua uri ungi twahoire wari na kero kiu mugita kunjikaga Ngai witu ni amuririkanite na ni kwathiririo athiriirio kirumi akirwa gakua rengetwo maguru mothe no Ngai ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku tondu ni kirumi gitari kiene na Saitani akambiriria kwigwatirira kuguru kuu. Ngai witu wohore andu ake gutikumakania migambo iria iri riera-ini ona no kuri migambo ikagio riera-ini ya igongona ni atuhu thini ukira oko ni kuhinga wihingite kuria na kunywa ni tondu wa wira uyu thi uriega kimo gakome thini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu gutiri undu kuhinga na gutiri undu happen. Andu aya Ngai ni mekuohoro ndaimono ikiendaga na itekwenda thini wa ritwa ria Jesu tondu mehingire kuria na kunywa na makiina rwimbo ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua ucio muhena ni atambĩtwo mũtĩ-inĩ ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua. Haya na Paulo ageragĩra gatagatĩ-inĩ kao makiuga tũtikũrĩa ma Paulo tohoetwo ithuĩ Paulo tũgũtigĩra nĩ woho akagera gatagatĩ-inĩ kao magatigwo makiuga tũtikũrĩa na tũtikũnyua na akaruta wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai oke arute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ko ndarĩ ho ingĩameraga rĩai na mũhũne mũthiĩ mũgakome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mary Lobby ukoiga in Jesus name tũgũkinyĩtie hajenga Phyllis Kafuko ni ndakuona, Ani Warutomo ni ndakuona, Margaret Wangari ni ndakuona, Ani Waithera ni ndakuona, Mary Njeri Kamanga ni ndakuona. No weapon fashioned against us shall prosper as we serve our mighty God. Amen. Grace Muraya ni ndakuona, Ngai munene hora Mary Wangari in Jesus name. Mary Lobby, thank you Lord for setting Mary Wangari Kimani free. Ni muohore ni ohoriro tukiuma nyumba na ni muona ni ohoro niwe nimuona nyumba ni twatiga twathambia na twatheria na twetekia thakame ya Jesu Kristo iyurite ku na gutire kindu kiru kiguingira ku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na daimono icio ci thiini wa rungu rwa mikondoro irotoma na iharagane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu wa kundutithia wira uyu na kundwara kwa Mary Wangari. Ngai amurathime muno Nancy Kung'u ni ndakuona na Ngai agwike maundu mega. Cover you bishop by the blood of our most high God. Hallelujah. Amen. Ni wega Nancy Kung'u ni tondu wa kundirikana kundigiceria na thakame ya Jesu Kristo. Gutiri mundu wihotaga na Musa ndehotire anengererio mundu gwitwo Haruni na Huri na Musa ndanogire no ni manogire anyitirirwo moko we ndanogire athire na mbere na kwambararia muti na iguru nigetha Isiraeli rihotane o magietha mahiga makimuigirira moko uguo andu no magutia na matige magwikania kiundu matige magwikaria kahiga iguru na ati no makunyitiriire no Ngai uyu ni Ngai na Ngai uyu ni mwihokeku na Ngai uyu ni muthingu tondu itari ahotanira ni tondu wa Musa kwambararia muti wake na iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akurathime muno Blessed Grace Muraya Ngai akurathime. Miritere ni ndakuona, Stephen Muriithi ni ndakuona, Mary Warui ni ndakuona. Ngai akurathime muno. Mary Njeri ni ndakuona. Inyuothe ni ndiramuona ndirona ta irathi igicokagira ni ndakuona. Mary Gitu ni ndakuona, Eric Wainaina, Fifasi Blessed Kafuko, Phyllis Kafuko ni ndakuona, Margaret Wangari, Roslyn ndakuona, Anisia Jero, Felicia Dara, Rebecca wa Moira, Pastor Rebecca, Charles Wanyuke ni ndakuona na Charles Wanyuke wandike ka message thimu-ini ino ya 0799 211 uge Ngai akurathime bishop witu nigetha turore haria message iri ikuingira ni tondu niyo ya WhatsApp niyo turihuraga nayo WhatsApp niyo turihuraga nayo video ya WhatsApp na tugakuona wikuri uri Charles Wanyuke tugikuhoera turikuhuraga na video call ya WhatsApp na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe ni modeli tukuiga amen. On Skype no connected ni hari andu guku Kenya matiri mara download kiria kiu kia WhatsApp kia Skype no andu aria mari mabũrũri ma nanja wona mwa download kindu gigwitwo Skype ona no tuli Skype na maundu mothe magakorwo me mega
anigiria ukoiga amen amen. Luce wa Ngari ni ndakuona, Mundia wa Ngeci ani wa Rutomo ni ndakuona, ani wa Ithira ndakuona. Njenga menya hari ugukinyia tondu mathaa maitu ti mega, umake haria twakinyia na andu acio angi othe mandikite message. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Igira mwena-ini wa fan page yakwa, mwena-ini wa kire nigetha nyone andu aria twina andu aingi muno. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega, no tugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Ni wega ni tondu wa kuhingithia namba ya Ngai kigongona-ini giki. Namba ya Ngai ni andu 2 kana 3 na ni tukirite 2 kana 3. Uguo wi namba-ini ya Ngai. Ndina mundu gwitwo Janet Njoroge ni ndakuona, na Isopu ni ndakuona, Janet Njoroge ni ndakuona, Esther Nyambura kuma USA ni ndakuona, Koroka hanini Mr. Jega. Ngai akurathime. Judy Njoroge, Lois Dirago ni ndakuona, mundu gwitwo Lucy Muthama ni ndakuona, Pascal ni Muthanga ni ndakuona, Esiwa Inaina ni ndakuona, Keti Waji ni ndakuona, Sara Wairimu ni ndakuona, Mary Keiro. Mbeu ya Ngai ndikuhuka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, amen. Jane Koikai ni ndakuona, Esiwa Inaina ni ndakuona, Mary Keiro ni ndakuona, Nelson Dugire Maina ni ndakuona, Lucy Muthama ni ndamuona. Inyuothe ona aria maracokaniria message. Ngai amurathime. WhatsApp, it is not a WhatsApp group. Save the number. When in need, you call directly or send message. Amen, amen. Ni wega Keti Waji ni tondu wa gutariria uguo. Na beno ti ya WhatsApp group, ni ya kuhura direct guku tukaria nawe na video call. Na Ngai witu ni mwihokeku, na ni mathaa maria twi on air, mathaa maria no ni kuri gikoragwo na andu wabici aria mari koragwo magiku direct uria ugwika ni tondu wa time iria ringi gugikorwo ndikiumagarite hana hari ithu mutikimenya ndikirio muthuri na ndungigitinda handu ha amwe tondu thufu na wi mwega ni ukihumukagwo no ngionywa muno wiringiririe muno ni ukuira ngorwo nawe ni tondu wa maguta. So uguo ni wega kugiaga na time na kuibanga wega ni tondu andu a Ngai ni amubango, na tondu ti undu wina mahenya ni undu wina Ngai. Ngai witu murathime muno na mwike maundu mega. Yes, ni yo wi house 0799211211. Ngai amurathime muno na mwike wega na muture thaini cia Ngai, na ni namba huthu twi thiini wa ndumiriri-ini itu na ndagika citu ni ciathie muno andu a Ngai, no ni wega ni tondu turi utungata-ini na turi guoko-ini kwa Ngai, na ndiretikia Ngai witu ni egutuhotanira na ni tutuite matua mega nie hamwe nawe, na tukoiga tutikoma uria thu citu irenda tume, uria diviners marenda tume, uria andu manatungana irima-ini makienda kuhotomia wira waku na makienda kuhotomia kioneki-ini giaku, mere mahingure mari tondu tu andu a daimono mathiaga kugoma na marute magongona ati nigetha wira waku uhotome. Ona ho Ngai ni kuri matonyagwo ni roho wa uiru tondu na mundu gwitwo Judasi ari muhonoki mwega muno na ari mundu wakuhiriirie Jesu muno, no atonyirwo ni roho wa uiru, ni atonyirwo ni roho wa greediness wa mbeca, agitongorio ni roho wa kwenda mbeca, na atongorio ni roho ucio wa kwenda mbeca warikiriirie Judasi haria muti iguru akiita akigwa kuma muti iguru thigia tukane kimumeria no horo wa Judasi ukiriganira ni tondu wa gutongorio ni spirit ino ya tama ya kwenda mbeca. Andu acio me roho ucio wa kwenda mbeca no makugerithie ngero, no makuninithie, no magwikithie urugithirwo na mundu ta Kaini. Kaini oragithirie oragire muru wa nyina Habili, thakame giiteka ni tondu wa igongona ria Kaini gwitikirika. Uguo roho wa uiru wikuo thi yothe, na roho ucio wa uiru ndugagukinyire thiini wa ritwa ria Jesu. Na maya nimo maroho maria mendaga ume no thire fiu, no tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha tutikuma. Riu na mundu ria wina roho wa uiru ni ongongerere uiru, ogwe na uiru wa kilo 2 ni ongongerere ikinya 5 tondu ni tugutoborana tutikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na mundu ria wina matu ma kuigua ni akiigue ni tondu Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ni turathomire ibuku ria Jeremia na ira ni turathomire na turakinyia haria turakinyirie. Ni ngwenda unjire turakinyirie ha na ni ndiretikia no muraririkana wega na no tuthiete na mbere no horo wa ibuku riri na tugetikia Ngai witu ni egututeithia muthenya tuguthomanga nigetha umeditate undu ucio nigetha tugikinya climax haria Ngai witu kureka tukinyirie climax. Ni ngumwira uria tugwika na ni ndiramenya Ngai witu ni ekuhotana. Ni wega ni tondu he mundu unjiririo no muthe ati ria tuigiriirie ruthingo rwa Jericho kumomoka kwi maundu maingi muno mekikire gwake. Maturite na mwanake wake nao matiaranagiria na sani yake ati tondu ni ahikia muiritu uria atendaga. Riu gukimuragia riu we mamuona nawe ri wendaga uthurire murugu mutumia wendaga umuthurire
akija katari urimu wa saitani na ndakena muno ni mutumia ucio na riu mendugo na mutumia ucio wa murio na ngwataniro iyo niyo Ngai arenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na aciari aingi ni manomia micii ya ciana ciao no micii itu ndikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aingi ni manomirio micii yao ni aciari manatuika murigo kuri ciana no Ngai uria uturaga muoyo Ngai uria mwihokeku ni egutuma tugie na hinya na roho wa gukurana na Ngai atuhotanire bara ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twi thiini wa Jeremia na ndiraririkana gaturakinyitie ha no mundirikanie turakinyitie ha na nituthomangite na tukaiguria ndumiriri ya Jehova yakinyirire mundu gwitwo Jeremia na ke Jeremia Jehova yakinyirira Jeremia yumite he Jehova akirwo athikiririe mohoro ma kirikaniro giki nero athikiririe mohoro ma kirikaniro giki Jeremia akimathikiriria wega na akirwo moimagarie thiini wa itura ria Juda amaritie Jerusalemu nigetha andu acio maigue mohoro ma kirikaniro giki na maigue uhoro wa kirikaniro giki marumirire Ngai wa Isiraeli na meke maundu maria Ngai ekaga Ngai witu ni acokete agathie na mbere na kwaria na Jeremia akimuririkania atiririkana nie ndari na maithe manyu riria ndamarutaga kuria bururi wa Misiri na kuria nikuo makiirio mwaki wahanaga wa gutwekia igera mwaki ucio ni turaurugire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwaki uyu ukienda kumia no kienda kuniaria andu aria Ngai endete na ruruka rwa Ngai wa Isiraeli mwaki uyu Ngai witu akirugia Aisiraeli Ngai ni kuririkania araririkania mundu gwitwo Jeremia uhotani uria hotanire Isiraeli naguo ati nginya ni makiirio mwaki wahanaga wa gucina igera Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe turatwarana na maundu macio mothe na turakiruga mwaki-ini ucio na turaiga ndwitucina na tutiekua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na wira uyu wa Ngai ndwihotoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wira uyu wa Ngai ndwithira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na andu aria mari roho wa uiru tondu kuri andu me roho wa uiru wiyandikaga nginya haha ni tondu wa biacara yaku uigite ni tondu wa muci ucio waku uigite uiru ucio wao ni ukumanina wifu yako ni baraka yetu katika jina la Yesu Kristo Ngai akurathime na gwike maundu mega tondu mwaki-ini uria gwakirio ni aria muciaranirwo nao mwaki-ini uria gwakirio ni andu a nyumba yaku tondu mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Mika 7:6 ati andu a nyumba ya mundu no makoma maciriire kugera mundu ngero na no mokagirira mundu Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai amurathime na mwike wega ndakuona Esther Nyambura wi kuria thiini wa itura ria USA Ngai akurathime Janet Jeroge ndakuona na Icopu Musi ndakuona Ngai amurathime muno inyuothe ni tondu wa uria tugomanite muthenya wa umuthi na Ngai amuhotanire de thiini wa ibuku ria Jeremia ni njagiro tacoka YouTube ni tureka na andu mararirikana haria turathomete Mr Jenga na haria turakinyitie gwiciria kama komiria andu a Ngai ni Jeremia 11 kwambĩrĩria 1 nginya 5 11:6 hau neho tukinyite Ngai amurathime muno Fifa Blessed Ngai amurathime muno inyuothe mwacokia mwena wa YouTube na Ngai amwike maundu mega na tutikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuguthoma kamuri-ini ga 6 na ka 7 na ga 8 na ga 9 no thio kimeditataga na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku nake Jehova akinjira atiri hunjaniria mohoro maya mothe matura-ini ma Juda ona ingaratu-ini cia Jerusalemu uge atiri thikiriria mohoro ma kirikaniro giki na mumahingie ni mwaigua muthikiririe mohoro ma kirikaniro giki na mumahingie andu a Ngai nigetha tutikae kuma ni undu nduire ndaraga maithe manyu na kio muno gwata muthenya uria ndamarutire bururi wa Misiri o nginya umuthi tari kuroka ndokaga gukira rucine tene muthenya o muthenya niguo ndimatare ngoiga atiri athikagirai uge wakwa ni mwaigua Jehova ni ta kuhana koragwa hanite tari gukira okagira rucine tene agitariria maithe manyu uria marutire bururi-ini wa Misiri akameraga atiriri na akimataraga akoigaga atiriri athikagirai uge wakwa athikira uge wa Ngai athikira uge wa Jehova tondu wathikira uge wa Jehova Ngai ni egutwarana hamwe nawe no matiga na kuwathikira ona kana magitega matum no othe mundu o mundu agikiririria na gwitwaraga uremi uria wa ngoro yake njuru undu ucio niguo watumire ndimarehithirie mohoro mothe ma kirikaniro kiu
o kiu ndamathite mahingagie nao makiaga gukihingia. Nao matigana gwathikira uhoro ucio wa Ngai ona kana magitega matu mao. Tega matu maku uigue kiugo kia Ngai na wathikire kiugo kia Ngai nigetha kirikaniro giki urikanire na Ngai wa Isiraeli, na nigetha Ngai uyo twarane hamwe nawe, na Ngai agwike maundu manene, na Ngai agutwaranirie mbara ciothe ni tondu tu wa kumwathikira. Ati maundu maria twathitwo ni Ngai tuhingie tutiahingirie, watho uria twiritwo ni Ngai turumirire tutirumirire, ciugo iria twiritwo ni Ngai twaragie tutiaragia. Andu marario ciugo njuru, ciugo cia kurumana, ciugo cia kumenereria, ciugo cia kuoha. Andu na me mahoya-ini ugathikagiriria ukaigua mundu ucio ni kuoha aroha, mahena mundu roho handu. Ta kwi mutumia nie ndiragutha gutheire handu, ndiramwira riu mwari wa ithe witu ndukiohire muno uroha pastor wanyu uri ekite mena mutumia wake kwa ndiramutara no Ngai witu no mwihokeku na ni njoi Ngai witu no muthingu maundu-ini mothe tondu matirahingia maundu maria marahingia. Na ruo ruru rwa mutumia uyu no ruonekanite kuri atumia aingi, kuri athuri aingi, ni tondu wa gutunywo indo ciao, ni tondu wa kuhenio ni atungatiri. Na andu aria mari mabururi ma nanja aria twaraniirie nao na aria nyandikite list-ini ni andu aingi muno, ndingiaga andu ta 19 aria matunyitwo indo ciao. Guku bururi wa Kenya aria matunyitwo indo ciao ni atungatiri ti andu aingi, ni andu kenda. No mabururi ma nanja andu ni mahenetio, ni ngugwakira nyumba, ni ngukugurira ploti, na maundu macio ni maritu. No Ngai uria twitikitie ndukuma, na tondu wi muoyo moko maku mambararie na iguru. Wire Ngai moko maya nimo methete ploti iria ndatunyirwo, moko maya nimo methite maitithitie mahiga maria ndaheneirio ni gwakirwo ndirakirwo ni mutungatiri fulani no ndiakirwo. Moko maya matikuite mwathani memwe ndukareke mome. Indo ciothe cia hurunjirwo Ngai kigongona kia matu-ini njokeria, Ngai kigongona rio thingu no theru njokeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Andu aya ni maririte muno Ngai, andu aya ni mathinikite muno mwathani, andu aya ni magereirio ruo-ini, ni magereirio thina-ini. No Ngai ndukareke moko ma andu aya mome, ndukareke andu aya morwo ni hinya, ndukareke andu aya mage thayo. Ni megugwathikira, ni mekuhingia uge wa kirikaniro giki, ni mekurumirira njira ciaku Ngai, ni megukubuata ni tondu ni uri tha, mahotanire ni tondu ni uri hinya. Ndamathaithanira ndi kigongona-ini giki ngitikie indo ciao iria ciurite ni igucoka moko-ini mao. Na andu aria matunyitwo mwathani na aria matunyitwo ni atungatiri, ingira kigongona-ini wigocithie tu ni tondu wi Ngai. Ngai wakwa mwathani wakwa, ni kuri mutumia ukire kigongona-ini erira muno ari na ruo ruingi muno Ngai. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndikwamba kumugweta ritwa haha, no Ngai haria maninya ari umuririkane no mwike maundu mega, ni tondu nginya wa wira uria raruta andu acio arandehera. Ngai kigongona kia matu-ini ni maragerera maundu maritu, no we Ngai uhingagia ciiraniro. Ngai kigongona kia matu-ini rwa mbara ino, na uhe hinya na roho wa ugi, na uhe roho wa utauku. Na aria mari agariurana na wira uyu gariurana nao ni tondu wi Ngai. He hinya na uhe roho wa ugi na roho wa umenyo, nigetha kiria guohora wohore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wi mwihokeku na wi mutugi na wi muiguatha. Kamara-ini ga kenda gakoiga atiriri, ningi Jehova akinjira atiri, ndundu ya njukaniriro niyonekete thiini wa andu a Juda ona thiini wa andu aria maturaga Jerusalemu. Ndundu ndihithikaga, ndundu ya njukaniriro ndihithikaga na ndingihithika, tondu ndundu ya njukaniriro ikoragwo ihana kiruru, uria kiruru gitangithikika uguo noguo ndundu ya njukaniriro itangihithika. Ndundu ya njukaniriro niyonekete thiini wa andu a Juda ona thiini wa andu aria maturaga Jerusalemu. Ngai witu arotuteithia. Ni macokereire mawaganu ma maithe mao, o acio maregire kuigua ndeto ciakwa, nao merekeire hari ngai ingi niguo macitungatire. Uhoro wa kwerekera hari ngai ingi no wicirie wi uhoro-ini wa Ngai muno, no ugakoragwo ni uretikira muno maundu, kuigua maundu kuma kuri andu, kuigua maundu kuma kuri andu. Itikira kuigua kuma kuri Ngai, tondu waigua kuma kuri Ngai ni ugukora ugitungatira Ngai wa muoyo. No itikira kuma kuri andu ni ugukora ugitungatira Ngai ng'eni, na Ngai witu ni agutigana hamwe nawe. Ti theru andu a nyumba ya Isiraeli ona a nyumba ya Juda ni mathahitie kirikaniro
giakwa kiria ndarikanire na maithe mao. Woi nyumba itu nituthahitie kirikaniro giki kia Ngai. Nyumba ya Juda na nyumba ya kundu gugwitwo Israeli na Jerusalemu ni mathahitie kirikaniro giki kia Ngai na magathahia kiugo giki kia Ngai. Ngai ni atuteithie na atwike maundu mega nigetha tutige guthahia kiugo giki kia Ngai witu, tutige guthahiriria wira uyu wa Ngai witu. Mandiko makoiga atiri thiini wa Kamũranĩ ga 11 tondu ucio Jehova ekuga ũ atiriri ningamarehithiria uru uria utagathemeka nio nao nimakangaira no ndikamaigua. Amen, amen. Hau niho ngwenda kwamba wikire star no kururire ati tondu ucio Jehova ekuga ũ atiriri ningamarehithirie uru uria utagathemeka nio nao nimakangaira no ndikamaigua. Niki gigutuma Ngai witu to mukaira age kuigua. Niki giki gigutuma Ngai ere Jeremia ati andu acio a Juda andu acio a Israeli magikangaira nie ndikamaigua, ona magikanjita ndikametika ni tondu wa waganu, ni tondu wa uremi, ni tondu wa kwaga kuhe Jesu muru wa Ngai gitio, kwaga kumirania ngoro na Ngai. Ni wega kumirania ngoro na Ngai, ni wega guthikiriria irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo nigetha Ngai witu riria twamwita agatuigua na agatuthikiriria. Theria ngoro yaku no therie meciria maku, theria kioneki kiria gi thiini waku, itikira kurekia kiria unyitite nigetha Ngai witu akwihokere maundu manene na Ngai witu agwike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega ni tondu wa Ngai uria uturaga muoyo tene na tene na Ngai uria wikaga maundu manene. Ucio ni Ngai mwihokeku na Ngai muiguatha. Athikira Ngai uyu ni tondu Ngai ndecenjia kana agaruruke. Athikira Ngai uyu nigetha twamwita atuike wa gutuigua. Tani mutumia uyu ndimuririe kiuria ciuria ndi ungikiuria mundu anjira muru wa ithe witu ndirakuhe mathina maya ngimenyaga ngoro yakwa ni theru muno na ngoro yakwa ndiri uhinga, ngoro yakwa ndiri rumena. Mwari wa ithe witu cio turahoyagira ni tondu wa kuguru kuma he kiugo aranjirire ndiagite kwihia, ndiagite gukorwo ndi mundu utari mwega nginya maitho-ini ma Ngai. No riri ni njitikitie Ngai ni ahonanagia na Ngai ucio njitikitie ni ahonanagia wona njohorari niwe nguturira tondu andu aingi mirimu ingi irwaragwo ni tondu wa mawaganu, mirimu ingi irwaragwo ni tondu wa mehia. No Ngai witu ni mwihokeku, Ngai uyu wahonokanagia na akahonania. Niguo ibuku ria Johana riroiga ati Ngai wira wake ni kuhonania na kuhonia. Uguo Ngai uyu wa kuhonokia itikia ni wahonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe na Ngai uyu ndacenjagia kana akagaruruka. Rekei twitikie Ngai wa Israeli nigetha twamuhoya agatuigua na nigetha tweta Ngai uyu agatuthikiriria na ageka maundu manene. Kamũranĩ ga 12 ikoiga atiriri hindi iyo andu a matura ma Juda ona aria maturaga Jerusalem ni magathie magakaire ngai iria macinagira ofumba na itikamahonokia hindi ya thina wa ona hanini. He hindi uguthii ukaire muciari waku nage gukuhonokia, he hindi uguthii no kaire your brother nage gukuhonokia, he hindi uguthii no kaire tata wanyu nage gukuhonokia. Ihinda ni ikinyu mundu akaire ngai wake, ihinda ni ikinyu mundu atige gukaira murata, ihinda ni ikinyu mundu akaire ngai wake ni tondu ngai ni mwihokeku. Tondu hindi wa andu matura ma Juda aria monaga mari matura mairima-ini kundu gutugiru muno, aria monekaga tari watugiru muno na aria monekaga tari wathaka muno, aria monaga tari mehinya muno, matura matura-ini maya matugiru ona matura-ini maya meigweta ni kwi hindi megukaira ngai ni tondu wa kuigua ngai nyeni. Ngai uyu wage kumathikiriria kwi hindi ngikaira my brother uria mukuru ithe wa ndinguri na hari uri ngai akurathime age kundeithio na ari kirigithathi kia mami witu na baba witu. Kwi hindi ngikaira njengo uyu nage kundeithia ona ari technician wakwa ona ari producer wa program ino. Kwi hindi ngikaira andu aria meguka kuhura keyboards na aria meguka guthaka wira uria mekuruta guku mage kundeithia. No iguru ngai kigongona kia matu-ini ithuĩ tũtigũkaira andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtikũhe iroto citũ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Kĩroto gitũ tũgũkĩnengera na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tũtikũhithũria thiri citũ cia ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iria andũ moĩ nĩ moĩ, no nĩ ũheanaga roho wa ũgĩ na nĩ ũheanaga roho wa ũmenyo. Na tondũ ũthĩnjĩri ndũthiraga kĩgongona-inĩ, ndũkareke ũthĩnjĩri ũyũ ũthire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkareke andũ aya mage gũthira na gũteithĩka nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ. Mũroteithĩka nĩ tondu wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai,
muteithike ni tondu wa kigongona giki kia Ngai mutura muoyo kimuohore okombo-ini na kimutigithukanie na Ngai iria mwitikitie aria metikitie aciari ao matige kumetikia aria metikitie aria maciaranirwo nao matige kumetikia witikia Ngai wa Isiraeli Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga na Ngai uria uteheraga giti-ini giake gio thingu na gio theru tondu ucio ndangiguikia irima tondu ndari no hinga wa ngoro Ngai uyu murata waku no akwihithire no Ngai uyu ndangikwihithira mundu gwitwo Habili ndeciritie no ehithirwo ni mundu gwitwo Kaini tondu ati moimite ndemwe akiaga gutaukwo Habili no riria igongona ria Habili rietikirikire Kaini akimenya ni kunina ngunina mundu uyu nigetha ngoga no tugi wa Ngai tiga gukorwo ciri iguru riake onawe igongona riaku ni rigwitikirika hwaini wa muthenya wa umuthi hinya wa Ngai ni ukuonekana iguru riaku muthenya wa umuthi no Kaini ndekuraga na ndukuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hindi iyo Jesu ndaitete thakame no riu thakame ni njitiku muthenya barigici kugurara kwa mbari ya Yusufu ni kuonekanite na hinya wa Ngai witu ni wonekanite uguo ndukuma ona magongona maku metikirika ona mundu ageria gukunina ndwithira ona thigeria gukufamira itiehota ni tondu wa hinya wa Ngai uria uturaga muoyo kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya ngwataniro-ini ya Ngai uria uturaga muoyo andu anyu no makwihithire mwana waku no akwihithire neriririe gugutunya mugunda waku eriririe gugutunya gakari karia gaku no Ngai uyu ndakwihithira na nikio maandiko maroiga ni mukageria gutuiria kirira kuri andu aya no mutikamona tondu ona otinie mehokete Ngai ng'eni Ngai wa Isiraeli hingura andu aya maitho hingura andu aya matu makoigwe nigetha maigue nigetha roho ria mathiriirio wa kuma matikome thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire mundu tukuhoya nake kigongona-ini giki utekwamukira kiria erirĩirie kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riri ni ihinda ria kwamukira hinya wa utungata riri ni ihinda ria kwamukira roho mutheru wa Ngai riri ni ihinda ria kwamukira kiugo kia Ngai gigutware na gigukinyie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giki giticindanagwo nakio na niguo njugaga kiugo giki gitire undu gitangigwikira no gikuhotanire wetikire gukimeria gigiothe wetikire gigutongoria gigiothe Ngai witu arogwika maundu mega kiugo giki gitire mbara no aria makiaragia ni maruithagio no Ngai wa Isiraeli ni ngugutia tondu mbara ciothe ni uhotanaga uru wothe ni uweheragia hitho ciothe mwathani uria uraria thiini wa Deuteronomy ati hitho ciothe mwathani iria ihithitwo na iria ihithirwitio Ngai kigongona kia ma no uciui imwe ni citu na ciana citu na icio ingi ni ciaku muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru andu aya mwathani maguthaitha rekio maigue ni moima tunua-ini twa andu ni moima matu-ini ma andu matiguthikiriria andu hindi ingi meguthikiriria mugambo wa Ngai wa Isiraeli matiguthikiriria maroho maku matuburi-ini maria marenda andu aya mome matiguthikiriria mahinya maku marungu rwa iria matiguthikiriria mahinya ma nyumba-ini cia Illuminati ma nyumba-ini cia Freemasons matiguthikiriria nyumba iria cietaga cia members only meguthikiriria mugambo wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga hitho iria ciothe ihithitwo manyumba-ini maya nigetha ihotomie wira wa Ngai we mumomori wa igongona we wahuthirire Paulo itura ria Athens ukanigetha umomore magongona maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hingura andu aya maitho muthamaki wa thamaki nigetha maruthiririe mone na mataukwo na mamenye hinya wa Ngai witu rokorwo iguru riakwa horo wa Ngai kiugo kia Ngai witu kirokorwo iguru riakwa na kirokorwo iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tondu ugite ni ukaherithia andu aya ni ukamaherithia tondu matiethemaga Ngai ici matiethemaga Ngai cia mihianano ni tugwithema Ngai ici ni tugwithema Ngai ici itaiguaga Ngai ici itaragia Ngai ici itekaga maundu ni tuguciethema na tondu irenda tume tutikoma na ciana citu tutikoma na atumia itu tutikoma na athuri aitu tutikoma na biacara citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno maandiko makoiga thiini wa Kamũranĩro 12 hindi iyo andu a matura ma Juda ona aria maturaga Jerusalem ni magathie magakaire ngai iria macinagira ubumba no itikamahonokia hindi ya thina wao ona hanini ngai icio itigũkũhonokia ucio tuite ngai yaku ndegũkũhonokia ucio tuite hinya waku ndegũkũhonokia no Ngai wa Isiraeli ni egũkũhonokia ucio wihokete gitonga giake gitikũmũhonokia ucio wihokete mũrũ kana mwarĩ wa nyina ndekũmũhonokia ucio wihokete nyina kana ithe ndekũmũhonokia ucio wihokete mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina ndekũmũhonokia
kumuhonokia no ria wihokete Ngai uria turaga muoyo ucio niwe Ngai uria urahonokania ucio niwe Ngai uria urekira na hinya ucio niwe Ngai uria uraguraniria maundu maria mari thiini muno ni kuri andu mananyita na moko nigetha mahotomie na mokirira wira wa Ngai ni kuri andu manyitanite moko nigetha mahotomie na mokirira wira wa Ngai rekaniai moko na muthie wira wanyu tondu twihokete Ngai mutura muoyo twihokete Ngai wa Israeli Ngai utahotagwo Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri macemanitie na makagia na giikaro nigetha mahotomie uturo waku nigetha umiothire ndukuma na ndwithira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni kuri matarakoma magitungana nyumba-ini cia ihoero angi magitungana nyumba-ini cia uhoi wa mihianano no ni mbati ya Ngai wa iguru tondu ngwathikira mugambo wa Ngai ngwathikira kiugo kia Ngai na wathikira kiugo kia Ngai uria ungiathikira kiugo kia Ngai nigetha tutikae kuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndukana makio ni migaro na aria matithagia tondu gutiri hindi makaga rugendo-ini na ni waingi na ni waritu ona Israeli ni riahugukire riothe rikiona mbuto ya Misiri moimite thutha magiokerera Musa na makiambiriria kumunegenia makiuga Musa wareka tugithirira iria-ini no Ngai akihiuhia na agituaga ngari cia Misiri maguru sikirukanio maguru ciothe ikiharagana ningogoca Ngai wa Israeli uyu watumire Israeli riage gukinyirika ona we ndwikinyirika ona nie ndiekinyirika Firauni abangaga kumia andu acio ni tondu magerete iria-ini na ngai cia iria-ini ni acioe wega uguo naga maingira mai-ini ni ekuhota kumanina wega ni ekuhota guthatia cioneki cia wega no mai-ini o macio Ngai akireka ngari iruke maguru andu aingi tutiana taukwo niki giatumaga Firauni aingire iria-ini thiini akinyira Israeli ni tondu ngai cia mai-ini ngai cia mihianano ni moaine na Firauni wega na akimenya riu andu aya ni maingira territory-ini ciakwa riu kuu kwanja mathie tondu ni kwendutagira magongona ma matumbi ni kwendutagira magongona ma ngoko cie muoyo ngacikia iria-ini riu ngathie guthinjira ngai ng'eni kuu mathie ni gwitu magikora thino yothe ni ya Jehova iria ni ritheririo iria ni riamurirwo na ni matuika kuhitukira kuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na magitoranirio ni Ngai Firauni aciragia ekumomeria territory-ini ciake tondu na iria-ini uhoi wa mihianano ni ukoragwo kuo no agikora iria ni riatherio na ni riamurwo Ngai akionania ruthanju-ini rwa Musa Ngai akionania ruthanju-ini rwa Musa naonania ruthanju-ini rwa Musa hinya wa Ngai ugitorania unene wa Ngai witu ukionekana ni ndagutia we Ngai wa iguru we utacenjagia no utagarurukaga ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ndi guoko-ini gwaku ndagika-ini na ithaa riri ngitikia andu yaku matikuma ona mabuatwo nginya iria-ini thiini Firauni agiciria iria-ini ni territory-ini cia ngai ciake ni utheragia no katuma andu aku mahituke ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni ndagutia we Ngai wa Israeli we Ngai utacenjagia no utagarurukaga tutikuma na tutiethira na tutiekua neguo turikaniire na andu aya na ni wega ino no tugine wa Jesu Kristo mwathani tutwahoya twetekia ona twacokia ngatho Ngai amurathime muno na mweke maundu mega motugi Ngai amuhotanire muno na Ngai amuririkane muno ni wega ni njui ni tukanyitanira nawe muthenya wa rucio kuma 1:30 nginya 3:00 na ndiendaga gukiria ni tondu gwathikana Ngai na ni wega ona igongona ria gwathikana rikenagia Ngai muno Ngai witu murathime na twakirina ndagika nona na tugukiria na ingi igire njega ni kunjitakiria ngiria na ingi igire na Ngai amweke maundu mega muthenya wa Saturday rucini ni tugakora na program ya uira wa ma kuma 10 nginya thinacera kuma hau twarikia ya Saturday ni ngumwira uguo ngene atia na Ngai amurathime na mweke wega jitagwo Bishop John Githire na Ngai amurathime na muturire ndona andu no marandika message na ni moire na mbeo ni ya message riu rucio ti message ukandika ni video call ukahura wina ibataro riaku tukunyitukira na tukuhoera tuthie na line wega nigetha andu aya metikie magikuona na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na ndiretekie hinya wa Ngai uri iguru riaku namba yakwa ya thimu riu ira tugeraniria nayo niyo 0720 443464 kana 0722470544 riu na message iro riandika na WhatsApp tulicionaga haha na wahura video call
no tulicionaga hau hena namba ya paybill number ungikora wina uteithio wothe wa ciringi 5 ciringi 10 ni undu wa kunyitirira wira uyu wa Ngai na kurugamira ministry ino ya Ngai na kurugamira kigongona giki gya Theophilus Church Theophilus TV online paybill number ni 41981 kirio gutuma ikurehe ritwa Theophilus Church na kanitha wa Ngai nduthiraga na kanitha wa Ngai ona matuini ugakorwo okuo tondu niguo ugakorwo ukigoca Jesu miaka yothe tene na tene. Ngai amurathime na mwike wega ni ndimwendete ni tondu wa Ngai na ni ndimuhoyagĩra na ndimunyitagĩrĩra na ni wega ni tondu wa andu aria twananagiria nao makanjira bishop ungiko ni thikagĩrĩria tondu kiugo kia Ngai kiuga mwendi gutarwo ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru uguo niguo ibuku ria thimo riroiga. Ngai amurathime na mwike wega na ni wega ona nyimbo icio ciakwa ni kuri ciina skiza tune wekire skiza tune iyo ni ikwandikwo hau uguo wega nigetha mugaciona na mugacitaũkwo wenda rugambi rũu mundu agikuhurira akaigua ndamuthaitha mukirĩrĩrie okorwo ima na mbara gwoka akirĩrĩirie na ũhoro ũcio Ngai witũ akahotana na ageka maũndũ manene. Mũgĩe na ũtukũ mwega wa kĩrathimo na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo na nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai hamwe na inyuĩ tũteithĩtio nĩ hinya na roho mũtheru wa Ngai tũtegũthangania na gũtekũmakania marima marĩa menjetwo ithuke iria cigĩtwo barabara. Ngai witũ nĩ egũtũkua kĩndayaya na nĩ egwĩka maũndũ mega. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai ũrogĩa na ithuĩ na ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Ungĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndatua matua mega ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ndoimbũra na ndatua matua mega ma gũtigana na mawaganu na mawĩhia makwa. Honokia na ũthambie there. Ũngĩenda mũthamaki wa thamaki-rĩ njiguĩrĩra tha na ũndeithie. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Ndanengera na ndungata ici cianake na cia airĩtu athuri na atumia aya mahonoka na moitua matua mega moiga matikũma. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamathĩrĩria roho mũtheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie arĩa megũka igongona-inĩ cia Theophilus Church kũrĩa Kawangware na gũkũ Njatha-inĩ no tũkũmaruta na nĩtũkũmathomithia na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhone twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngoragwo Njatha-inĩ Friday gũtinda kũu ndindaga kũu Njatha-inĩ na mahoya maitũ ma mweri no megũcoka kama kawaida marĩa twakoragwo kũrĩa Kawangware na andũ arĩa twanagĩkorwo tũgĩtwara nao nĩ mũĩ ũhoro wa mahoya macio o kĩambĩrĩria kĩa mweri every Friday kĩambĩrĩria kĩa mweri. Mahoya macio tũtigũtigithĩria ũtungata wa every Friday gũkũ Njatha-inĩ nĩ rĩkoragwo kuo na nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance, nĩ tũkoragwo na counseling and guidance ũrĩa Ngai witũ andeithagia na ũndũ ũrĩa woka naguo gũtimakanagio hana atĩa. Nĩ tũhoyaga Ngai na ageka maũndũ manene na ti sarakasi na ti bituko nĩ kiugo kĩa Ngai to nĩkĩo kĩohoranaga. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bye bye and good night. Tuonane kesho.